Nirakoitha murata na muthikiriria wa rwega rwa na mwathani agocwo ni urutani uri kungi tungiona thini ibuku ria Ayubu murango wa 8 chapter ya 8. Urutani wa mbere ni ati Ngai ni wa kihoto. Mundu ucio wa gutunyire mbia kana gutunya muthuri kana gutunya mutumia no turagora karagai reke gwire Ngai ni arihagiria githii kia Ngai ni kihinyagia ono korwo ni geikaraga na ni kiurigago atiriri andu aya aganu no makaherithio kai Ngai akaherithia ri no riria marakara ma Ngai mamakinyirira wabagiria kuuria Ngai gwathi atia ndikana wana andu matena thina andu kwanja wona nega ono rimwe maundu maratuthuka ni tondu githii kia Ngai yetua guthia kihinyagia biu uguo ndukamake aikohe mundu wa gutikira advantage na gigwika kiundu na kinya ndarioka gukuherera one day one time githii kia Ngai kia kihoto no gikamakinyira tondu Ngai witu ni Ngai wake ni Ngai wa kihoto. Amen. Mutoro lesson ya keri na lesson ya keri ni ati Ngai witu ni Ngai wa kiambiriria kinini. Ndamenya ciugo cio wana cigwo kuma mandiko-ini na mwe tutuga ni Ayubu ugire Ngai no akiambiriria kinini aca ciugo ciaririo ni Bildad ari murata wa Ayubu na rageria ku encourage Ayubu aramwira Ayubu ni ndamenya ni ucokete the muno twakuringithania na hari orari no reke ngwire ona riu kiambiriria gikoro kinini ungiigwithania na Ngai rimwe kiambiriria kuyoka gikinene muno uguo my brother na my sister Ngai witu ni Ngai wa kiambiriria kinini. Ugithoma thiini wa ibuku ria Ayubu 8 kuma muraini wa 5 na toria ndaiga ni Bildad uraria arauga atiriri ugicokerera Ngai na uthaithe mwene hinya wothe ungikorwo uri muthingu na utari no cuke Ngai noke aguteithie na agucokerie mucii na indo ciaku ta kiheo utonga uria wothe otete ugutuika kindu hatari ukiringithania na kiria Ngai agukuhe. Ndaguthaitha taikia maitho na thutha mahinda-ini ma tene wone uria maithe maitu merutire. Uguo niguo translation iratwira no iratwira atiriri kiambiriria giaku ri kionekana gikinini no muthia waku ugakorwo wi munene muno. Noguo niguo ndenda gukomereria ndui hari uri tokone relationship urambiriria urarigo mwathani ino no igatwika kindu kana itokone ka biashara urarutaga kwendia thukuma kana kabici kana nguo kana ine kuhukaga wahota kurora winyarare urigwo riu giki ni kindu maundu maria manene Ngai ekaga amambagiriria na tundu tunini turia twikaga araiga kiambiriria giaku makiahota kuonekana gikinini no ugiaga kurwo ni hinya no thingate undu ucio reka na wiguithania na Ngai kirigiririo giaku gakorwo gikinene muno. My brother my sister ndiu niki uranyarara wina kio ndiu kana uranyarara githomo giaku kana uranyarara kawira gaku kana biashara yaku kana hihi kaundu fulani urakorwo wika muthenya wa muthia ugeragia ukahurutira nigetha ga survive reke ngwire kiambiriria kiahota kuonekana gikinini no reke ngwire muico waku ni ugakorwo uri munene tondu Ngai witu ni Ngai wa kiambiriria kinini. Noguo niguo Bildad arera Ayubu aramwira wigithania na Ngai kiu gikurite onokorwo nduri riu Ngai ni gugucokereria kiambiriria giakihota kuonekana gikinini no muthia waku ugakorwo wi munene. Wi ureaka thie na mbere kuyaka o ihiga muthenya o muthenya Ngai egugutwara kunene makiria yo no ria waneciria. Reke tuhoe. Nitugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni guturirikania ati kiambiriria gitu kihae gukorwo gikinini no tungitwarana nawe na tugwitigire kirigiro gitu gakorwo gikinene. Ndiu niki my brother na my sister marahitukira muthenya wa umuthi marora kindu kinini kiria mena kio magakinyarara mararigo mwathani no ukandihiria mwathani no ukanjokereria no ukahonia muturira wakwa maundu mahano mateithie kuririra kiria kinini umahete na mamenye mangikwihoka ni kuri gikaneneha na gitwike kinene. Ni ndamarathima na ndamanena kuri we thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Gwega ya kurathime na Ngai yangu ikawa ganda cokia ngatho na ndake no support ya kukunyitana hamwe nani wikirathimo ni ngwendete kiambiriria kinini kirigererio ni kinene. Athimo ni Ngai. Asante. Ni thank you muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kiugo giake
Angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike mwathani na mwonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rindi thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia. Umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na mwathani wa muturira wakwa. Kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe thini wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengio ni kunyitana hamwe nani. Asante.